Alafu mamu dad is not coming. Waithera ukiunikia rito. Na ndĩrona no wanjĩtie gũthoma. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Baba nĩ aroka. Ai, baba nĩanjĩrire nĩ egũka. He is visiting us. Yes. Yes, nĩ atu gwĩka atĩ yani akenda gũtuona. Ona nĩrĩ, I visit him. You have visited you. Nĩ egũka. Kai nĩ mahinda rĩu nĩ inene kuma rĩrĩa rĩga gũkũ. Nĩ karĩte mũno nĩ mwaka mũgima. Nĩnjũĩ ona ekũmaka mũno na atuĩke very conceived. Aigua tata wanyu he is not dead. Ni aigua matata nĩ akuire. Ũyũ nĩnjũĩ nĩ akũnyitwo nĩ kĩeha. No rĩ, ona nĩguo andũ matuĩkaga pregnant ũkaigua nĩ aragũire areka atĩa arakuo nake. Ona mami no gĩthũngũ. Nĩ ndakona ta ndĩ mũno akĩnjĩra gĩthũngũ rĩ. Gĩthũngũ nĩ ndagĩthomaga nginya nga pass away. Karibu sana. Kama no waka finally. I visited you. Yes. You visited me. Me. After you visited me. Yes. Atiriri andu wakwa nenjo no mbamutie thomire ri no ri hageria guthoma ni uyu no higite muno reke ngwire rita riri ari number 53 out of K 60 Ndiwa hari na namba nyingi we ndiwe ngiare 20 rita riri agereti biu riu to ndakwendirio hana uguo ri kwiragwo atiriri literal knowledge is very dangerous very neniyo niyo nyendete I miss you re mundu aigaga uguo mundu aigaga I had missed you kana I have missed you I have missed you no anyita I have missed you no mundu ndaigaga na aga correct nyukwa anyita akio oi no guoga no guo ndauga ri utiganu we ni undu Tondu mwe ni ngwire nyendeire baba wanyu ni nyireke ngwire waitherero ona ugietha muthuri ugetha muthuri ta ucio baba wanyu ri he is not circumcised uguo ni kuga atia baba wanyu ndetukanagia Tumwana mwako si wothe ikarite kou ni ndimwihokete biu hau ni ma he is not circumcised ni asoka ni asoka